Hena kiama gĩa KANU gĩkĩaria, nĩ gũkorwo kwĩna kĩũndũ kĩronani kĩama gĩa KANU kĩ mbere na kĩna andũ aingĩ. Koguo hatirĩ na mbara, no gũtirĩ mũndũ ũkũnĩte ũngĩ, no mũndũ araigua no nyende gũtuĩka chairman, ũngĩ secretary. Koguo kĩama gĩa KANU gĩko sawa, na Gideon Moi nĩ agoka rũciũ nĩ ũndũ wa gwaka obici nigetha tũteithani kĩama gĩa KANU gĩkorwo kĩ mbere makĩria, tũgĩe obici ya gũcemanagia na kĩama gĩa KANU kĩone kũndũ gwa gwĩkĩra recruitment na obici ũcio makano andũ arĩa marenda itĩ cia ma MP, cia mangavana, ona campaign ya Gideon Moi yambie kwambiria gũkĩrĩnyaga na no kwe kũthiĩ na mbere. Hihi Gideon nĩ mũkũhota gũkĩmwendia gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, makĩria gũkũ mwena wa Kirinyaga? Hihi mwĩbangĩte atĩa gũkorwo mũkĩmwendia? Tũrenda kuga nĩ twĩbangĩte. Ndambirie kuga campaign ya kana kwambiria kwaria ũhoro wa KANU, twambie bandũ gwĩtwo rũcuam twĩ Mount Kenya yothe ĩcemanĩtie, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ya gwĩka recruitment. Koguo leo nĩ twĩna officials kwambia sub-location, location, division na county. Koguo kĩama gĩa KANU ithuĩ nĩ twĩbangĩte gwĩkĩra Gideon Moi campaign, na tũgacoka tũkauga ti kwaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga gika, ona rũciũ Mount Kenya region kana Kenya yothe ĩgakorwo gũkĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa kĩama. Koguo twĩ mbere mũno gũkorwo tũkĩbanga ũhoro wa kĩama ũrĩa gũthiĩ na mbere kĩama gĩa KANU, na ithuĩ tũtina mbara. Andũ marauga kwĩna mbara, ũngĩigua bandũ andũ maraikaikania nĩ kuona nĩ barĩ na ũrugarĩ. Koguo andũ maraikaikania barĩ bena ũrugarĩ maria ũhoro wa kĩama, no ũhoro wa kũbutana, kiugo gĩa kwari kũbutana, andũ nĩ mariganĩrwo kĩama gĩa KANU gĩtibutanaga na ciama itibutanaga. Mũndũ nĩ kũthura athuragwo na mendaga andũ aingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa acia nĩ kũbutana nĩ atige gwĩcia nĩ kũbutana, nĩ oke tũrute wĩra wa kĩama nĩgetha tũkũri kĩama. Thank you mũno, chairman. Na tũkirĩkĩrĩria, ndĩrenda kiugo kĩa mũico na haha ngũkũheo sekendi 30 nĩguo ngũgĩcokeria Maina Kĩhumo mwaro mwena wake wa studio. He ibuku rĩrĩ ũratindaga ũgĩgĩthiũrũrũka narĩo ũkĩaragĩrĩria ũhoro warĩo, na kaingĩ ndĩragĩkuona ũgĩtarĩria andũ na ũgakĩmera nĩ rĩega na rĩagĩũka gũgĩcenjia maũndũ ma bũrũri na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na tũrakĩona kiumia kĩrathirire nĩ rĩragĩkorirwo rĩgĩgĩteanĩrio nĩ igoti. Hihi mwerekero ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩoya na hihi gĩcigo kĩa Mount Kenya gũgũkorwo gũgĩikara atĩa? Niĩ hakwa mbere nĩ ndĩraconokire mũno nĩ kuona majanji makiuga nĩ magũithia BBI nĩ ũndũ ĩtinaretwo nĩ Wanjikũ. Niĩ ũmenyo ũrĩa ndĩ naguo njũĩ wa MP, senator, rais athurĩtwo nĩ Wanjikũ akamwakirice kũu. Kaũndũ kothe katingiuma kwĩ Wanjikũ direct, no kaumire kwĩ MCA, kaume kwĩ gavana, kaume kwĩ MP, kaume kwĩ rais through no nĩwe athurĩtwo nĩ Wanjikũ. Ona acio majanji macio nĩ mena ũgĩ wa mawatho, mena mũcara ũrĩa mararĩa kana wĩra ũcio mararuta nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Kuga maragũithirie BBI nĩ ũndũ atĩ ĩrĩtĩnaretwo nĩ Wanjikũ, macio nĩ mabĩtia manene mũno. No ndĩrarigirwo gĩthomo kĩao kana ũgĩ wao thĩinĩ wa sheria ũratũteithia atĩa thĩinĩ wa Kenya. Thengiũ mũno, chairman. Reke tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria hau nĩguo gũgĩkorwo gĩcokeria Maina Kĩhumo mwaro mwena wake wa studio. Maina Kĩhumo, o toguo wagĩkorwo ĩkĩigua nĩ atĩ kĩama gĩa KANU kũrakĩrĩkana gũtikĩrĩ na ngucanio, na marĩa makĩrĩ ho manini nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthondekwo na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩgĩtwarithia na mbere campaign cia gũkĩhũrĩra ndebe Gideon Moi gwagĩtuĩka president mwaka ũgĩũkĩte, na megũgĩthiĩ na mbere na campaign icio kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maina Kĩhumo, reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengiũ mũno makĩria, Wainaina wa Kĩarie wĩ mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Nĩ twakĩigua ũhoro wa tikisa kidole vile hali ilivyo kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, na twakĩigua Gideon Moi mũthenya wa rũciũ mũgakorwo mwĩ nake mwena ũcio. Nĩ njũĩ no tũgakorwo tũgakĩigua mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ kũrĩa Laikipia kwĩ Paul Mwaniki. No mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Farmwood Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100, kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000, ũikie deposit ya 50,000, ici ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti nĩ njirigĩre na igekĩrwo kĩhingo, na marahena discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Kwaro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, no mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33, kana 0703 55 44 33, 0703 55 44 33, kana 0704 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩanĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra gatĩri ga 50 by 100 na 120,000 tu. Tũgĩthiĩ na mbere, ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ we rĩu thengia wa moritũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Ngai no atũiguĩrĩire tha na nĩ aiguaga mahoya maitũ rĩrĩa rĩothe twamwĩta. Rathimo ũrĩa ũrakũhũrĩra thimũ na rwĩmbo rwa Ngai Kĩhoti rwa Charles Kĩng'ori, Ngai Kĩhoti rwa Charles Kĩng'ori, na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hinya star 811 star 36 hash ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrĩkũ. Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa, tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua. Wona ndarĩra ndĩ mbere yaku, no ũkũrikwo nĩ tha ũngirie maithori. Ndoka kũrĩ Ĩni nĩ ma Ngai nĩ mwega na nĩ kĩhoti, aiguaga mahoya na agacokia, to kũigua nĩ kũigua na gũcokia. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, ĩkĩra star 811 star 36 hash, star 811 star 36 hash. Ngai witũ akũrathime na akũmenyerere. We ũrĩ mwega Ngai Kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai Kĩhoti, nĩũiguaga mahoya. Nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa Ngai Kĩhoti rwa Charles Kĩng'ori, nĩ star 811 star 36 hash, na nĩgetha ũkorwo ũkĩrathimwo na rwĩmbo rũu. Nĩ tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ ya Laikipia kwĩ Paul Mwaniki ũrĩa nake ũragĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũrũmwe icigĩrĩra icio cia kũrĩa mwena wa Laikipia nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna thayũ wa gũtũra. Paul Mwaniki, kwerwo atĩa mwena wa Laikipia? Thengio Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na o toguo wauga wa mũhaka nĩ akĩragĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ thiĩte nginya mwena wa Isiolo kũrĩa ũmũthĩ rĩrarathĩra mwena wa Galbatura. Kũndũ gũkũ o toguo wauga nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na mĩmera gũkorwo ĩgĩthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka o hamwe na andũ gũkorwo mena mũrigo wa mũtũrĩre. Maũndũ maya maita maingĩ maumanaga na kwaga ũmenyo kwa andũ, na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrugũrio ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Galbatura gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, ũgũkorwo na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ aikari na mũno mũno arĩithia nĩ makorwo na mĩbango mĩrũmu. Na maũndũ mana marĩa makoretwo makĩrongorerio thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ gũthomithia arĩithia a ng'ombe maũndũ marĩa mangĩkorwo namo hĩndĩ ya riũa kana hĩndĩ ya mbura rĩrĩa makorwo mena mahiũ maingĩ, na marongoreria kana kwarongorerio nĩ gũgũkorwo na ng'aragu, magatarwo magakorwo makĩendia mahiũ mao nĩguo hĩndĩ ĩrĩa gũkaura magakorwo makĩmacokia. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcangĩra na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ haro nyingĩ cia ũrĩithi wa mahiũ kana cia gũikaraga magĩthamathamaga magĩethaga nyeki nĩ ũgũkorwo ũkĩrehwo na ũgĩthiĩ gũthira mũno makĩria. Ũndũ ũyũ ũrambĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo, ũrongoreirio gũtwarwo thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ ta Marsabit, Samburu na Laikipia kũrĩa gũkoragwo na thĩna mũnene mũno wa mahiũ. Oho nĩ kũrongoreirio atĩ andũ aya nĩ megũkorwo magĩthomithio ũhoro wa mĩgũnda mĩnini ĩrĩa nĩyo twĩtaga na gĩmonimoni kitchen garden, ĩrĩa megũkorwo makĩrutwo ũrĩa mangĩkorwo makĩmĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na mũno mũno nĩ mararora ũrathi kana ũrathi wa rĩera nĩguo rĩrĩa magakorwo makĩrwo ũhoro wa rĩera magakorwo makĩmenya ũrĩa megũkorwo magĩtabarĩra kana makĩiga mĩbango yao thĩinĩ wa kaunti ici inya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ kũrugũrio nĩ ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa Sign of Hope na gĩkundi kĩngĩ kuma kaunti-inĩ ya Isiolo kĩũĩkaine ta MedP, na megũkorwo makĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ wa mĩaka 3. No kwa kahinda gaka tũnyitanĩre na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo akorwo agĩtũtarĩria hihi o ta department ya thirikari kana ta rũhonge rwa thirikari nĩkĩ megũkorwo magĩka nĩguo magatara andũ aya ao. Karibu sana afisa, utwire atĩrĩ, twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo mũno makĩria rĩrĩa mũrenda mũno kũratha ũhoro wa rĩera na gũtarĩria aikari kana arĩa marĩithagia ũrĩa mangĩbanga nĩguo kuona atĩ rĩrĩa kwagĩa na ng'aragu no mendie mahiũ mao nĩguo makamagũra rĩrĩa kwagĩa na bũthi. Twĩre rĩtwa rĩaku, ĩno nĩ gũkũnyitĩra. Thengiũ mũno, njĩtagwo John Kaniaru Nguyo na ndutaga gũkũ mwena wa Isiolo. Ngoragwo ndĩ county director ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa ũrathi thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wĩra witũ mũno nĩ kwĩra arĩmi ũhoro wa ũrathi mbere ya ũhoro ũcio wa mbura ũtanekĩka kana riũa inene nĩrĩo twĩtaga drought ũtanoka. Tũmaheaga ũhoro ũcio wa ũrathi wa thikũ ĩmwe, tũkamahe wa thikũ 5, tũkamahe wa thikũ 7, tũkamahe ũhoro ũcio ona wa mweri mũgima, ona tũkamahe ũhoro wa seasonal forecast. Ũcio nĩ ihinda inene, ihinda rĩa mbura nene na ihinda rĩa mbura nini. Ihinda rĩa mbura nene rĩkoragwo rĩrĩ mweri wa 3, mweri wa 4 na mweri wa 5. Ihinda rĩa mbura ĩyo ĩngĩ nyinyi ĩkoragwo ũrĩ mweri wa 10, mweri wa 11 na mweri wa Dithemba, nĩyo twĩtaga OND. Tũkamahe ũhoro ũcio wa ũrathi ũtanahanĩka na nĩgetha mahote kwĩbanga. Kĩ gĩkoragwo tũmahe ũrathi? Tũmaheaga ũrathi nĩ tondũ wa rĩrĩ, mahinda marĩa kwaura mbura ĩmwe, mbura nene o rĩmwe yoka, nĩ ĩkuaga nyũmba ciao, igakua mahiũ mao, ona igakua andũ. Koguo mbura ĩyo nene ĩkarehe ũragani mũingĩ. Na still hĩndĩ ĩrĩa twamera ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa, nĩyo twĩtaga drought, still nyamũ ciao nĩ ikuaga kaingĩ nĩ tondũ wa kwaga maĩ ona kwaga irio. Thank you mũno obitha, na o toguo waigua mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio gwa kahinda ka mĩaka 3, na arĩmi a mahiũ na a irio nĩ megũkorwo makĩrongoreria kũheo ũrathi ũrĩa wagĩrĩire nĩguo mĩbango ũyũ ũkinyanĩre. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo, gũkũ nĩ sub county ya Galbatura, ngĩgũcokia kũrĩ we Kĩhumo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Sana nigetha tukorwo tugigicokereria guku na nigetha tuthie kuria mwena wa wa Uasin Gishu. Dan Wanga agitumenyithia ciĩgiĩ aini atĩ marahũrĩra kĩara mũhuko, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia ndĩna ciringi 100,000 ndagĩka nini ciũkĩte, 60,000 nĩ twanina cia 100, nĩ 60,000 itigarĩte. Thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570 4007, account name Jazz, ũtũme 100 wĩhotanĩre 60,000. Paybill number 570 4007, account name Jazz, ũtũme 100 ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra 60,000 kanya gatarĩ kũraihu kana ndagĩka itarĩ kũraihu. Ongorwo gĩkũmenyithia ciĩgiĩ Span Institute of Technology. Ũyũ nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Keno, kaunti ya Murang'a, na marathomithia mwana gũkorwo agĩkĩgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru wa kũmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ, gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra wake. To nginya athiĩ akandĩkwo, no no akorwo akĩambĩrĩria wĩra ta wa business, engineering, accounting, fashion and design, kothi cia moko, no anengererio kothi ya gũcinĩrĩra, kothi ya thitima, kothi ya makanika, ũndũ ũmwe na kothi ya ũtumi wa nguo, gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Arutani othe nĩ makinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo makĩheana ũtungata wa gũthomithia ciana icio, na intake ya September no iragĩthiĩ na mbere harĩ kothi ciao itiganĩte. Mena hostel cia anake na airĩtu, na nĩ marathiĩ na mbere na gũgũmũrĩka kana gũkorwo magĩgũtangĩkĩra kĩmũhuko rĩrĩ kwĩna ũrũrũ wa COVID-19, natuo tũthendi tũgakĩnyihanyiha. Ndũkaige mwana mũciĩ, reke athiĩ kũrĩa Span Institute of Technology, kũrĩa kaunti ya Murang'a, taũni ya Keno, hakuhĩ na Golden Palm Hotel, na namba cia thimũ nĩ 0708 734 848, 0708 734 848, kana www.spaninstitute.ac.ke. Arani na Span Institute of Technology nigetha mwana waku nake ũkorwo akĩmũgarũrĩra mũtũrĩre. Tukiuma kũu Keno, reke tũthiĩ kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe nginya Uasin Gishu kwĩ Dan Wanga, akorwo agĩtũmenyithia gĩkeno kĩrĩa aini menakĩo thutha wa bodi imwe iria irakĩmetagia kana iromonganagĩria mbeca gũkorwo ikĩimwo marũa. Kwerwo atĩa Wanga ũhoro wa matukũ maingĩ? Nĩ wega mũno Kĩhumo, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, no kũrĩ aini arĩa mahotete gũkena hanini nĩ ũndũ wa ũguo wauga bodi ĩyo kũhota gũtunya license bodi imwe iria ikoretwo ikĩoya mbeca handũ hao, makiuga bodi ici imwe itikoretwo ikĩmakinyĩria mbeca ciao ũrĩa gũbataire, tondũ marakiuga amwe nĩ makĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno kũina kana kũruta nyĩmbo ici, mũno mũno video na kũruta nyĩmbo nĩguo andũ mahote gũciona, no mbeca iria makĩheagwo, amwe makĩheagwo ta 1000, angĩ makaheo 500, makiuga ici mbeca ona itimagunaga mũno. Ũguo kũrĩ arĩa makenete mũno nĩ gũbunjwo kwa bodi ĩno, no Oho kũrĩ arĩa maugĩte wĩra ndũrĩ ũrathira tondũ ungumania nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bodi ici, na magakiuga amwe arĩa marĩ ho nginya thaa ici mabataire gũkorwo makiuma iturwa-inĩ icio inyitĩire bodi icio nayo ya Kenya Copyright. Ndĩ haha na amwe arĩa ta William Gitumbe. Yes. Karibu sana uko moja kwa moja Kameme TV, uweze kutuambia ya kwamba wasanii wengi wameweza kufurahia, lakini nyinyi hamjafurahia sana. Sijui ni nini ambao inaendelea katika upande wenyu mkisema kwamba hamjafurahia. Jina langu naitwa William Gitumbe, na nataka nikosoe niseme ya kwamba si wasanii wote wamefurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama KECOBO inataka kusaidia creatives, industry yote nzima, CMO zote nzima, number one, kitu ambacho KECOBO ingelifanya si kufutilia mbali license, ingelitoa leadership. Wasimami wote wakubwa wote wa CMOs wangeondolewa. Number two, angeitisha instant election ya all CMOs, kwa sababu anataka kusaidia, anataka kuokoa, anataka kusafisha. Instant election ya CMO. Number 3, ikiwa kuna mtu ambaye ameiba, amefanyiwa nini? KECOBO is dining with our directors ambao anawashtumu, anasema ya kwamba wameiba pesa zetu, wametumia pesa zetu vibaya, wametumia mamlaka yao vibaya. Amefanya nini KECOBO? Amefanya nini kwa hawa madirectors? Hajawachukua kotini. Kwa hivyo ni kumaanisha KECOBO na madirectors wetu ndio wanatumaliza. CMO KECOBO, CMO si ya madirectors, ni ya members. Sisi ndio wenye hiyo investment, sisi ndio tumeinvest, sisi ndio kusema members. Kwa hivyo wakati anasema ya kwamba anamaliza CMO kwa sababu ya madirectors, bwana, hatuwezi bomoa hospitali, hatuwezi ua madaktari kwa sababu ya mtu peke yake mmoja. Si achukue huyu mmoja mubaya amshughulikie. Ikiwa serikali imejua mwenye alichukua pesa ametumia pesa vibaya, there was no equitable distribution, what has KECOBO done with that person as an individual? Kuchukua creative zetu, kutuwekea miezi 3, kusema ya kwamba miziki yetu all creatives itachezwa kila mahali, itumiwe kila mahali bila ya sisi kupata pesa. Bwana, hiyo ni kutucolonize, ni kutumaliza. It is killing the creatives. Yes. Reke tuigue, uweze kutuambia wewe kama msanii, unaona kama hiyo jambo imekuwa mzuri ama ni jambo gani ambao unaona ingefanyika? Majina yangu ni Mutuka na pia ni mwimbaji. Kwa kweli sisi wasanii wa chini hatujakataa kureguletiwa, lakini hatuna furaha sana kwa sababu mwelekeo ile amechukua ya kurevoke license sio mwelekeo mzuri, kwa sababu watu wataumia ni sisi wa chini. Ni kama mfanyibiashara aweke bidhaa zake kwa duka na watu wachukue kwa miezi 3 bila kulipa chochote. Hiyo ni kutumaliza. Kitu kingine alikuwa amepeana directive, kwa mfano amendment, election, AGM, vitu hivyo. Hata shuleni mwalimu akichukua kitabu cha mwanafunzi anasaisha, anasema mmefanya hii sawa, hii sawa, hapa mjafanya vizuri, nendeni mkarudie. Kwa hivyo angetupatia ultimatum mwingine na asaishe ile vitu alipeana vifanyike, havijafanyika vyote. Kwa hivyo hivi mmefanya sawa, hivi hamjafanya sawa. Lakini kurevoke license unaumiza msanii, ndiye anaumia. Sisi ndio stakeholder, tungeulizwa maoni yetu tupeane, na ndio maana tumesema tupeane maoni haya. Asante. Nĩ waiguĩra aya nĩo aini amwe wa aini arĩa me kaunti ĩno ya Uasin Gishu arĩa marakiuga arĩa marũgamĩrĩire CMO icio iratunyirwo license manyitwo maikio ngono na mahote kũrĩha mbeca cia aini arĩa iria makoretwo makĩrĩa mĩaka yothe na kũnyamaria aini arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndiĩ na maingĩ kĩhumo kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tiga gũgũcokia studio. Thengio mũno makĩria Dan Wanga kuma mwena ũcio wa Singishu. Ndaigua atĩ ti othe akenu noke nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na maũndũ macio, tũkorwo tũgĩkĩmenya andũ aya maragĩteithĩka na njĩra ĩhana atĩa na ikinya ta rĩu. Nĩ tũthiĩ Rware Nyĩrĩ kwĩ Wahu wa Ngũgĩ mena Maina nĩo mathomaraga mwena ũcio, tũkorwo tũgĩkĩigua marĩa gĩtũharĩrĩirie. Aratwĩra atĩ andũ othe aya manyotete. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wau ngũnengereria mwaro. Ngatho Maina wa Kĩhumo. Ũmũthĩ twĩ taũni-inĩ ya Othaya, twĩ gũkũ Othaya kũrora thĩna wa maĩ, na aikaria gũkũ makoretwo makĩnegena mũno na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo na mabiacara gũkũ, tondũ nĩ taũni maraugaga matirĩ na maĩ. Ũratuĩka haha ndũgamĩte harĩ na bara ĩrakwo nĩ contractor, na contractor arengire maĩ o rĩrĩa akorirwo akĩnengererio kandarathi ĩno. Nĩ mageretie kwaria na kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ gũkũ Othaya ya Omwasco, marĩtie na CC wa maĩ, no gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩ ũragĩkorwo maragĩteithio. Kenjari na mũthuri wĩ haha, njoke njarie na mũtumia wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Rĩngĩ ũtwĩre hihi mathĩna marĩa mũragerera kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tabarĩra ta iria kũirũgamĩte tondũ mũtirĩ na maĩ. No wambie na marĩtwa maku. Njĩtagwo Peter Mũciri na nĩ niĩ proprietor wa Christian Guest House. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, for the last 2 months, gũtirĩ gwakorwo na maĩ gũkũ, na gũtirĩ mũndũ waheanire warning kuga atĩ gũtikorwo na maĩ nĩgetha andũ mebange. Nyũmba rĩu warora gũkũ ithe gũtirĩ mũtumia waigua akiuga haha nyũmba ciake nĩ kumwo iraumwo, ciumĩtwo ithatũ haha ũguo. Kũrĩ nake mũthuri ũrĩ haha wĩtagwo Gacoka, na kuo gwake ena nyũmba araka ciarũgamirie oro ũguo o rita rĩmwe. Niĩ tondũ gwakwa nĩ guest house rĩ, ona ndeithagĩrĩrio nĩ mũthuri ũrĩ haha wĩtagwo Tony, ona ũngĩrora mwena ũrĩa nĩ ũkuona ngakĩrĩria maĩ kũrĩa igũrũ, ngĩbocwo ngũre mũberethi ngatwarĩra kũrĩa igũrũ, tondũ ndambĩte gũikara wiki igĩrĩ gũtarĩ any customer, ngĩtuaga maĩ no magwĩkĩra. Rĩu ona ngakĩũria atĩrĩrĩ, nũ kũ-compensate, nũ gũ-compensate andũ aya makoragwo magĩtaha maĩ nyũmba ta icio iraumwo haha, who is going to compensate us? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Arabu rĩu rĩ, CSA wa health arutaga wĩra mwega mũno. County government ya Kahiga marutaga wĩra mwega mũno wa gũ-sensitize andũ ũhoro wa COVID. Hey, first firewall ya COVID ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ maĩ, running water, and andũ aya macapũraga maĩ. At least mũndũ nĩ abatiĩ gũtirĩ nginya mwana ũtoĩ o kũrĩa guothe arĩ atĩ maĩ atĩ gwĩthambwo gwĩthambagwo. Kwoguo rĩ, niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, wa mbere thengiũ tondũ kameme gũka, tondũ nĩ mwatũteithia, ngũhope nĩ gũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ ũndũ ũgũgĩthiĩ na mbere gwĩka atĩ CS wa maĩ Cicily Kariuki, come to our aid. Reke njarie na mũtumia haha Maina wa Kĩhumo, ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre hihi mathĩna marĩa mwĩnamo ihinda rĩrĩ na mũngĩenda gũteithio atĩa. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ na ndĩ tenant, njikaraga mburoti ĩno ĩrĩ haha ũguo, na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ for the last 2 months, tũtikoretwo kinya tũmaĩ ona tũnini. Rĩu na ndĩrarigwo atĩ tondũ ndĩrona gavana witũ agĩtindwo akiuga ũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ COVID ĩingĩhĩte nginya mathandũkũ matironeka ma andũ gũthikwo rĩ, surely marĩgĩkena ũrĩa tũrĩgĩkua nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ, tondũ rĩrĩ ona kaba mangĩgĩtũheaga at least twice in a week, mũndũ agagĩtahĩrĩra agekĩra container-inĩ. Ithuĩ rĩu ta gwitũ nyũmba cina cioro thĩiniĩ, rĩu ici nĩ ciana nĩ cioka mindi, rĩu tũgwĩka atĩa? Tũiguĩre itha nĩ matũ-consider matũcokerie maĩ onakorwo marĩtũheaga twice in a week, tondũ rĩu contractor rĩ akĩnjire barabara, barabara ĩno yenjirwo Juni mũico-inĩ na tũtionaga nginya handũ araka, ĩ tũkĩone atĩ nĩ akĩte kuma haha kinya haha, tũkĩakĩrĩ na mwĩhoko atĩrĩrĩ by 2 weeks time rĩ barabara nĩ ĩgũkorwo yarĩka nĩgetha tũgĩcokerio maĩ. Gũtirĩ kinya na mwĩhoko harĩa matũrĩka, mũndũ ũrĩ gũkũ gwĩtwo Manoti aroka aka disconnect maĩ na agatũruma agĩtwĩraga gũkũ nĩ kwao nĩwe mũnene. Na rĩu rĩ, rĩu tũracokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kameme gũka, tondũ at least ma nĩ tũkuona ta kũgĩa na change. Tũteterei twamũthaitha tondũ nĩ tũgũkĩrwagĩra ciana nyũmba. Thengiũ mũno Maina wa Kĩhumo nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ngwetha Manoti na njoke njethe CC wa maĩ wa Nyĩrĩ magĩkorwo magĩtwĩra thĩna ũyũ ũrauma kũ, na ĩkorwo bara nĩ ĩragakwo ĩrakĩaga kuoneka nĩ ĩrakwo nĩkĩ, na aikari aya matirĩ na maĩ. Nĩ kũrĩ na itũra rĩngĩ o gũkũ Othaya rĩikarĩte mĩeri 6 rĩtarĩ rĩona maĩ nĩ ũndũ wa bara gwakwo. Ũthii wa na mbere no nginya ũgĩthiĩ na mbere, no tũtingĩrũgamia maũndũ mamwe. Maina wa Kĩhumo, mwaro nĩ waku. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Tucemanie mũthenya wa Jumatatũ. Mũno makĩria wau wa Ngũgĩ wĩ mwena ũcio wa Rware Othaya, na nĩ wega andũ acio makĩrũmbũiyo. Maĩ nĩ ũtũro, andũ marerwo methambe moko maita maingĩ, ndwĩthamba na kĩndũ kĩngĩ gũtakĩrĩ maĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ makĩrorwo na marũmbũiyo nĩgetha onokorwo contract no ĩragĩthiĩ na mbere. Onao no makĩrĩ na mabatara marakĩbatara maĩ. Okay. Home Point Investment Limited nĩ makũrehire Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi, barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa, na nĩ hakuhĩ na Enzo Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Ka broti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 69,000, ũrĩhe cash na no ũrĩhe na installment kwa ihinda rĩa itĩna rĩmwe. Broti ici ironwo muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi. Kwina thitima, kwina maĩ, kwina mathukuru, kwina mathibitari. Ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Marĩria kũhĩtũkĩra 0797 31 21 51, 0797 31 21 51, kana 0727 42 60 15, 0727 42 60 15. Abici cio ciĩ kũrĩa Ruiru, Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6. Aranĩria nao. Broti cia 50 by 100 69,000, ofa njega mũno makĩria. Na ho ngũmenyithie atĩ no ũkorwo andũ anyu kana arata aku na arĩa wendete mũno magĩgũtiganĩria. Ĩ ũkorwo ũguo kĩmathara ũhoro ũguo nĩ magũtiganĩria, no Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩtuĩka wa gũgũtiganĩria, na wendo wake ndũkoragwo na mĩhaka oro na hanini. Reke arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo makĩrathimwo nĩ rwĩmbo rũrũ rwa Kaba Kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Sibisa, na njĩra ya gũkorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku inye star 811 star 50 hash, ũkorwo ũkĩrathimwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ. Kaba kwendwo nĩ Ngai, wendo ũrĩa ũtathiraga mũndũ na kwenda cokia kwe kana kũmenia ũguo, no Ngai ũrĩa ũtakuaga ena wendo wa ndũire.